Raila Amolo Odinga aciarirwo tariki 7 Januari mwaka wa 1945 na mbuku cia kiririkano cia bũrũri ũyũ igĩcanwo ndangĩaga kũganwo icunjĩ-inĩ ciganona cia ibuku rĩrĩ. Arĩ mũriũ wa ihiga rĩngĩ rĩa koine ũteti-inĩ wa bũrũri ũyũ mũtigaire Jaramogi Oginga Odinga ũrĩa warĩ mũnini wa president wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa Raila gũtiriha mathomo make ma university nĩrĩo thabarĩ yake ya ũteti yambĩrĩirie kũrirũka makĩria thutha wa gũthata kwa igeria rĩa kũhagũra thirikari mwaka-inĩ wa 1982. Acokire kuohwo kĩoho gĩa kũgirĩrĩrio kuma nja kana nĩkĩo kĩoĩkaine ta house arrest kwa ihinda rĩa meri 7 na thutha-inĩ akĩhingũrĩrwo thitango cia ũgarũri wa thirikari kana nĩrĩo rĩoĩkaine ta treason kũrĩa ohirwo atatuĩrĩirwo kwa ihinda rĩa mĩaka 6 kũrĩa arekereirio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1988. That's why, when they say that I must retire to get a pension, I can live without having to go and beg for. Ĩndĩ ona mbere ya akenereire wĩyathi wake, acokire gũikio ngono nĩ ũndũ wa gũtongoria mĩrũrũngano ya gwĩtia democracy ya bũrũri. Acokire kũrekererio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1989 na mwaka ũmwe thutha ũcio agĩikio ngono rĩngĩ marĩ hamwe na Kenneth Matiba kũrĩa arekereirio mwaka-inĩ wa 1991 ĩndĩ agĩcoka kũũra gũkũ bũrũri-inĩ na gwetha mwĩgitio bũrũri-inĩ wa Norway agĩkũa kwarĩ na njama ya thirikari ya hĩndĩ ĩyo kũmũraga. Bought a building for him as an office, see, and I have to pay rent. For my office. It's very unfair. It's very, very unfair indeed. Mwaka ũmwe thutha ũcio, Raila nĩ ahũndũkire gũkũ bũrũri-inĩ na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Ford na kĩrĩa gĩatongoragio nĩ ithe agĩcoka kwamũrwo ta mũtabarĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩu na ithurano-inĩ cia mwaka wa 1992 nĩ athurirwo ta mũmbunge wa Lang'ata. Na thutha wa ithe gũkua mwaka-inĩ wa 1994 mũtigaire kijana wa Malwa nĩ aiyũkirie ũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya ũndũ ũrĩa Raila atetirie na agĩcoka kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa NDP. Ithurano-inĩ cia mwaka wa 1997 Raila arĩ wa gatatũ kũrĩa President Moi ayũkirie ũhotani nake Mwai wa Kibaki agĩkorwo arĩ wa kerĩ kũrĩa Raila athire na mbere na gũtungata ta mũmbunge wa Lang'ata. Thutha wa ithurano icio gũkĩgĩa na ũiguano wa kĩũteti gatagatĩ-inĩ gake na kĩama gĩa KANU kũrĩa amũrirwo ta minista wa hinya wa kũhũthĩka kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2001 nginyagia mwaka-inĩ wa 2002. Na thutha wa kũinĩkĩrĩra kwa itĩna rĩa mĩaka 24 ya wathani wa President Moi mwaka-inĩ wa 2002, Moi amũrire Uhuru Kenyatta kũmũrigithatha ikinya rĩrĩa mũtigaire George Saitoti areganire narĩo na makĩyeheria mwahũ-inĩ ũcio na nyita mbaru President Mwai wa Kibaki na kĩama kĩa NARC ĩndĩ thirito ĩyo nĩ yacũngĩrĩirie njatũkano ndundu-inĩ ya amĩnĩsta kũrĩa Raila areganaga na itanya rĩa kũgarũra gatiba mwaka-inĩ wa 2005 na o rĩngĩ mwahũ wake wa LDP ũgĩikio nja thirikari-inĩ ya Kibaki na gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrurumo wa kĩama kĩa ODM kĩrĩ na rũri rwa icungwa na akĩambĩka mĩto ya kũrũĩrĩra mogarũrũku ma gatiba gũkũ bũrũri-inĩ. This freedom has eluded us for more than 40 years. Each time we came close to attaining it, it slipped from our grasp. Each time we missed it, ever greater repression seemed to replace the justice we sought. Mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2007 kĩama kĩa ODM nĩ kĩahũkanire maita merĩ, Raila agĩtongoria kĩama kĩa ODM, Kalonzo agĩtongoria mwahũ wa ODM Kenya kũrĩa marikire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2007 na iria ciacũngĩrĩirie ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa Mwai wa Kibaki kũhotana na kĩama gĩa PNU, ithurano iria cierekeirie bũrũri thirikari-inĩ ya ngwatanĩro na Raila akĩamũrwo ta Prime Minister. Mimi Raila Amolo Odinga naapa kwamba igeria rĩake rĩa ũthamaki wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2013 nĩ rĩaringire ihiga thutha wake kũhotwo nĩ Uhuru Kenyatta, igeria rĩrĩa rĩaringire ihiga o rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2017 na ithurano cia ica ikuhĩ cia 2022.
Raila akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ na njiarwa ciake, arĩ baba wa ciana 4, guka wa tũguka twake oro ũndũ ũmwe na mwendwa kũrĩ aingĩ. Ĩndĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya, egũtũũra erahagĩrwo nĩ ũndũ wa itemi rĩake rĩa kũrũĩrĩra mogarũrũku ma ũtongoria. Raila Amolo Odinga assumed the office of the People's President of the Republic of Kenya. Do swear. Ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na arohurũka ũhoro Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, ngĩkũmũrĩkĩra thabarĩ ya mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.